Business Daily muthikiriria rugano ruria runene muno ni uhoro wigie kambuni imwe kuruhanitio na uria urari gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho kurerwo kambuni no ni yaheirwo gicukiro kia thi nyumu kia uhoro wigie ukui wa reri guku mucii munene wa Nairobi na kwa huthirirwo maratathi ma Google kambuni ino ikiheo tender. Gatheti ino ni twandikiire kuri mwaka wa 2018 kuri na maratathi mahitukirio kuma kuria ruhonge-ini rwa ukui wa reri kana Kenya Railways ni arugamiriri anene ni makihitukia kambuni ino ya family ya Joho iretwo Autoport Freight Terminal Limited ikorwo ikihuthira gicukiro giakitwo kuria mwena wa Embakasi na kirugamirirwo na mbeca cia Mukenya kuringana na muthurimi wa mathabu ma muingi kana Auditor General na hithoritie ripoti ino akiuga kuri na ciiko cia thire kana kuri na ciiko cia Google cia hanikire kambuni ino igikorwo ikiheo tender yo ni uhoro ugukora karatathi-ini ka mbere no gatamburukio karatathi-ini ga keri gatheti-ini ino ya Business Daily twameiga thi riu tuguthie gatheti-ini ya The Standard.